Thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũkinyanĩria motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na njĩra njega kũrĩ aikari. Kũringana na ngavana Kimani Wamatangi, thibitarĩ 20 cia gĩkĩro kĩa level 4 na level 3 cirĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 80% cikĩrĩkĩrĩra nĩguo cianjĩrĩrie gũtungatĩra mũingĩ. 98% nĩ ndĩku. Andũ acio tũramarehire nĩgetha indo iria njarĩtie na iria tũrĩkanĩire na president cia gwĩkĩrwo gũkũ nĩgetha thibitarĩ ĩno ũgĩe na indo ciothe cia gũthima mĩrimũ yothe, macini tũrĩkanĩre ũrĩa cikũrehwo, tũrĩkanĩre nĩ mbeca cigana tũkũmarĩha nĩgetha thibitarĩ ũhingũrwo. Ũcio Wamatangi augĩte atĩ wona thibitarĩ ici ciarĩka, imwe nĩ cikwambatĩrio ikĩro nĩguo cikorwo cigĩtangĩkĩra mĩrimũ ngũrani ta ya mahĩndĩ, magego na iria ingĩ ndwari ta cia kansa. Cia gũthondeka andũ mĩrimũ ĩno ya kawaida yothe, na wĩna laboratory njega na theatre nene igĩrĩ. Tũgũcoka nĩ tũrathondeka referral thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio. Mũndũ angĩkorwo ena mũrimũ mũnene thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu wĩgiĩ maũndũ marĩa metagwo na gĩthũngũ neurology, arĩũkaga haha thĩinĩ wa Gĩthũngũri, agoka agathondekwo. Nĩ Imwe cia thibitarĩ iria cirakwo cirĩ kũndũ gũtiganĩte ta Thogoto, Rukuma, Juja, cikĩrĩkana ciarĩka nĩ cikuongerera ũingĩ wa itanda na gũkinyĩria itanda 1500 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ndagĩtarĩ Elis Maina nĩ CEC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũkinyĩte handũ tũngiuga nĩ 95% complete, no nĩ tũronire kwĩ motungata mangĩ, nyũmba cia motungata mangĩ irabatarania ta riko, nĩ kũrabatarania riko, nĩ kũrabatarania nyũmba ya ĩrĩa nguo iria kana indo iria ciahũthĩrwo theatre na iria arwaru marahũthĩra ciĩna thakame irĩthambagĩrio. Na ningĩ no tũrabatara thibitarĩ andũ marakoma, hatiagaga rĩngĩ mũndũ ũkũhurũka, koguo no tũrabatara gũthondeka nyũmba ĩrĩa mĩĩrĩ ĩrĩigagwo. Ndagĩtarĩ Maina augĩte atĩ thibitarĩ mũnene wa Gĩthũngũri level 5 ũkirie kũrĩka, na thengia ya ũrigitani wa kawaida nĩ ũgũkorwo na morigitani ngũrani ma mwanya marĩa mekũhũmũra aikari a Kiambu. Nĩ tũkinyũkĩtie makinya mangĩ merĩ mbere, atĩ ona mwaka ũtanarĩka nĩ tũramenya thibitarĩ nĩ ĩkũbatara macini kana indo cia wĩra iria ikũbatarania, na already mũbango ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.